Halo, halo. Ira turariria ũhoro ũkoniĩ ndawa ĩtagwo Tongshin Luo. Ũmũthĩ, tũkwaria ũhoro wa kĩũra kĩonekaga bũrũri wa South America, gĩtarĩ rangi. Ũguo nĩ ta kuga, kĩũra gĩkĩ gĩ toro wa kĩrora ndũgũkĩona. Ũkuona mahuti kana harĩa gĩkomete mũtĩ-inĩ na ciĩga cia thĩiniĩ ta hau mbica-inĩ guoko kwa ũmotho. No gĩokĩra mwena wa ũrĩo ũkona thakame. Kĩũra gĩkĩ kĩ ũhoti wa mwanya ũrĩa ũkĩhotithagia kwaga kuoneka gĩtoro. Na maandĩko-inĩ ma ũmũthĩ maratũtarĩria ũrĩa kĩhotaga gwĩka ũguo. Athuthuria a kĩũra gĩkĩ magundũrire atĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩtoro nĩkĩhotaga kwerekereria mũigana wa thero ndune cia thakame 80 kũrĩ igana kũrĩ ini thero ici ciothe cigatwarwo kwĩ ini. No wĩyũrie, bata wa kũmenya ũhoro wa kĩũra kĩa mũthemba ũyũ nĩkĩ? Thero ndune cia thakame ciĩ handũ hamwe kwa ũingĩ nĩ nyitanaga na thakame kamata. No kĩũra gĩkĩ nĩkĩrahota gũciũngania hamwe gĩakoma na gũcirekereria gĩokĩra na thakame ndĩramata. Kuoguo tũngĩthoma ũrĩa kĩũra kĩhotaga ũguo, no tũhote kũunderstand thakame wegega na gũteithia arwaru arĩa makoragwo na thĩna wa thakame kũmata. Kuoguo no wone kora gaka kena ũteithio mũnene. Thengiũ nĩ gũthikĩrĩria ũmũthĩ, ke tũkonana rũciũ.